Kwiragwo watho ni tarubio rwa njora rutemaga miena yothe matereba ma Nanyuki ari marakuaga ruti ya Nairobi magekanyuira na riu ni mambitie gucenjia ruti. Matereba maria marakuaga guthie Nairobi ingi me haha na ingi ao meraia matire na uniform tondu wa mbere ni maraigire ngari ciao, ngari nyingi cigitwo micie tondu gutire kundu kungi mangithie tondu akorwo ni mata mwena wa Marsabit TRB imetikiritie gukorwo magithie na Nairobi. Kaunti-ini ya Naikuru thitenji ino itwikite kimamo kia ngari kuona nyingi ni iria irakuaga ruti ya kuthie Nairobi ene ngari cimagitara hathara na tomo maiki maranyuira gikombe giki kiruru ni amu makiri ma matereba 700 onamo matire wira. Ruti iria tutigarirwo nacio ruti itu nene ni ya Nairobi na Naikuru no guthie na guku Githumo, Marigat, guthie Kabarnet, guthie Ravine icio no irathi na mbere no ni ngari nyinyi muno irathi ta ngari imwe igire uguo. Itemi ni ria kunyita thirikari nene mbaru bara-ini ya kuburana na gutamba kwa homa ya COVID-19 guku bururi-ini. Thirikari ya kaunti ya Murang'a imibango-ini ya kuthondeka maski cia kugumbira maniuru na kanua kuria gavana wa kaunti ino Mwangi wa Iria abianite maski makiria ma 10,000 kuria atwarithia manduthi. Mundu wothe wa boda Murang'a akoni ukorwo bara no nginya akorwo ehigite kanua na tondai na gitumi tondu itambaya ici ni thirikari ya Murang'a irathondeka na turamahuri urio togukorwo agiathikira watho ucio mara maya maitu tumaheaga tukanje. Kaunti-ini ya Uasin Gishu tauni-ini ya Eldoret arugamiriri ma supermarket imwe makathikite mawatho ma gutigirira gutire waingira guku atari na maski cia gukunika maniuru na kanua niguo kugitira aguri aria angi gutamba kwa murimu uyu. Nakuo kaunti-ini ya Nyeri cecenici iraruta wira utuku na muthenya gutigirira ni mathondeka mask na sanitizer iria ingibuthika ni muingi wa kaunti iyo ni amu kwigita ni kwega gukira kubonia. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.